In a flexible way, na tukahota kunyitirira mkulima mdogo wa bururi uyu wa Kenya ahote kwigĩra na kĩndũ gĩake na wambĩrĩria a journey with us. At the end of the day, nĩ ũkaugaga Farmhold Ventures Limited he handũ yandeithirie, na thaa ici ndĩ an owner of a freehold title deed. Mwĩta Farmhold Ventures Limited, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwĩtigĩrĩte mũno rĩrĩa mũraruta wĩra ũyũ wa gũtwenderia mĩgũnda? Twĩta Farmhold Ventures Limited, ũndũ ũrĩa twĩtigĩrĩte mũno nĩ kwaga kũnengera mũndũ kĩrĩa agĩrĩte kwa Farmhold, na nĩkĩo title deed. So we make sure mũndũ wothe ũraingĩra ofici itũ akoragwo na in need of a title deed. So when you buy, at the end of the day, kĩrĩa tũgakũne nĩ title ĩyo in your name. Asante, Wanjikũ wa Kariuki. Martin Kamau, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, Ngarana. Kuma kwĩrĩgana. Na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, o mũthenya thĩinĩ wa thĩ gũkuaga andũ 150,000, 100 na nĩ acio nĩ andũ aingĩ. Acio nĩ andũ aingĩ. Nĩ kuga nĩ tuonire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ amwe a arĩa Ngai twĩkĩte privileged kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo tũrĩ akenu, tũkera mwĩroreri onake e hau nĩ kuga Ngai nĩ amũigĩte muoyo na hena mwĩhoko mũnene nĩ tondũ e muoyo. Na he ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Ngai amũige muoyo. Na he ũndũ, hena gĩtũmi. Ndangĩkũreka wĩikare hatarĩ na gĩtũmi. Wĩna gĩtũmi kĩnene Ngai arenda ũhingie. Martin Kamau, ũkoragwo wĩ kwa Farmhold Ventures Limited? Ndĩ Martin Kamau, ndĩ director kũrĩa wa Farmhold Ventures Limited and also a founder. Ithuĩ ũrona haha, ithuĩ erĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kambuni ĩyo, tũtithurĩtwo. Andũ makĩarĩrĩria ũhoro wa ithurano cia kambuni gwitũ, tũtiĩkaga ithurano tondũ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kambuni, na rĩu nĩ kuga twarehire kĩrĩa twarĩ nakĩo, tũkĩanjĩrĩria kambuni ya Farmhold Ventures Limited twĩna kĩoneki na muoroto wa gũteithĩrĩria mũkenya, mũndũ wĩ nja wa bũrũri, kwĩgĩra kanyamũ gake atarĩ na guoya. Noguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Thank you. Ndakũria kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ndona woka ũmĩte. Ah, okay. Matonyo macio nĩ ma mũndũ wĩna gĩturwa. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndoria Wanjikũ kĩrĩa mwĩtigĩrĩte mũno, rĩu nawe ngũkũria nĩkĩ kĩmũkenagia mũno mũrĩ ta Farmhold Ventures Limited? Nĩ wega, Ngarana, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Kĩrĩa gĩtũkenagia mũno thĩinĩ wa Farmhold Ventures Limited nĩ maũndũ maingĩ, no summarize na kaũndũ kanini. Wa mbere, mũndũ ũkire na gĩtũmi gĩake kĩa kwĩgĩra na handũ ha gwaka na tuona nĩ aka. Wa kerĩ, kuona mũndũ wokire gwa Farmhold Ventures Limited ena guoya na twaikaranga agatuĩka tarĩ member ya family ya Farmhold Ventures Limited, twatirithania nake, twĩrĩga kwendia nawe harĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩthioko, mũgũnda ũrarĩ mũnene mũno. Gũtirĩ ũndũ ũranjĩkĩrire gĩkeno ta thiĩte kũu ngakora mũndũ wakĩte mũciĩ mwega mũno, mũgũnda tũrendagia juzi. Among itũmi nyingĩ, ingĩkorwo mũndũ nĩ akĩra family yake na nĩ handũ tũramwendeirie, ũndũ ũcio nĩ ũtũheaga gĩkeno mũno twĩ ta Farmhold Ventures Limited. Mũndũ wĩ diaspora, na nĩ tũiguaga tũrũgano ũrĩa gũthiaga, andũ nĩ matũmĩra andũ mbeca maga gũkinyia kĩoneki kĩao. He ũngĩ, my neighbor, o karũgano kanini, harĩa Kenyatta Road, Sawa. atũmaga mbeca agũrĩrwo kĩea. Ndikũgweta rĩtwa rĩa developer. Atũmĩra family member, akahũrĩrwo mbica ya my friend, ahũragĩrwo nyũmba ĩyo mbica, kuonio harĩa haragũrirwo kĩea na nyũmba yake harĩa ĩkinyĩte progress. Mũthenya ũmwe my friend ekũgũthagũthĩrwo mũrango, akahingũra, mũndũ akaingĩra akenete. Mũthuri akarigwo nĩkĩ ũyũ ti mũndũ njũĩ. Akamwĩra, nĩ ndona harĩa nyũmba o ũrĩa mũrahũragĩra mbica rĩ, noguo. Hey, akĩmwĩra, "Hold on, ũraria ũhoro wa kĩ? Ĩbĩ nyũmba ĩrĩa mũthee aranjakithagĩria?" Akĩrĩ kuo akĩrĩ. Akĩrĩ oi, warĩ ũhoro mũritũ kuona atĩ ahũragĩrwo mbica nĩ family member ya nyũmba ĩtarĩ yake, no mbeca atũma. Akahenio, no mbeca atũmaga ikĩrĩagwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona mũndũ wĩ diaspora okĩte gwa Farmhold Ventures Limited, ũkahingia kĩoneki gĩake, atĩ oka gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ekuona kahinda, mũkamũtwara indo-inĩ ciake akona, ũndũ ũcio nĩ ũtũheaga gĩkeno mũno. Kuona atĩ nĩ twahingia kĩĩranĩro gĩake na mawĩra ma kũndũ kũrĩa, tondũ nĩ tũgĩthiangaga ti mahũthũ mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa aigithia na andũ mekũhota kũmenyerera indo ciake. Tũkĩanjĩrĩria wĩra ũyũ witũ, nĩ twerirwo nĩ mũciari ũmwe, wĩra ũyũ mwaheo nĩ Ngai, nĩ mbeca ciene mwaneo, mũramate. Nĩ tũkoragwo tũkĩmenya indo ici tũraneo nĩ ciene, tũmateithĩrĩrie na ũndũ ũrĩa marenda. Marenda. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa twaramata kĩndũ kĩa customer no gakena, ũndũ ũcio nĩ ũtũkenagia mũno. Good, reke ngũrie kĩũria itanoka kũrĩ Wanjikũ nĩgetha twĩre ũmũthĩ tũrendia kũ. He mũndũ ũrahũrĩire thimũ na kĩũria gĩkĩ ndĩrenda gũkũria handũ-inĩ ha inyuĩ mũkoragwo thĩinĩ wa real estate, inyuĩ mũtwendagĩria ploti na mĩgũnda. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Kamau, tondũ kwa Inooro nĩ nyonaga mũkĩrehe andũ arĩa matwendagĩria mĩgũnda rĩ, he ũndũ ndĩrenda ũnjũrĩrie. Atĩ mũgũnda wagũra rĩ, ta rĩu quarter ĩkoragwo kĩ gwake? Quarter ya mũgũnda. 100 kwa 100. 100 kwa 100. Haya, one way thĩ nĩyo 50 by 100. 50 by 100. Aranjĩra atĩrĩrĩ, no ũgũre, no wathiĩ gũthima rĩ, ũkore ĩndĩagĩrĩirwo gũkorwo 50 mwena ũyũ na hihi 100 mwena ũyũ. In most cases. In most cases. Yes. No ũkore atĩ ndĩraiganĩra. Rĩngĩ ũgakora rĩngĩ haha nĩ 48, rĩngĩ haha nĩ 102, one kana rĩngĩ haha nĩ 90, haha nĩ 40. Aranjĩra ndĩmũrie kĩũria kĩũria kĩu. kĩu. Nĩ wega ngarana nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Tũthiaga tũkĩmenyaga tũmaũndũ tũtũ o mũthenya. Maita maingĩ mũgũnda nĩkĩo ndauga in most cases nĩ ũkoraga shape ya mũgũnda ũrĩa ĩhana. No ũkore kamũgũnda kahana nginya triangle, ũkore kangĩ rectangle, ũkore ũngĩ square. Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩka ng'ima. Nĩ kuga mũgũnda ũcio watinangio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩa iria itikũiganana mĩena, tondũ nĩ ũthiaga handũ ũgakora building harĩa hena gacobe, One ĩ ingĩ ũgakora ĩhana kaũndũ Ka keho V. gakabu ga V. Rĩu he kiwango kĩrĩa gĩtĩkĩragio gũtamũkwo kuota, na nĩkĩo ona title deed nĩ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, ĩkĩandĩkwo ndĩandĩkagwo actual, ĩragwo approximate. Approx. Approximate. Koguo no ũthiĩ ũkore atĩrĩrĩ, mwena ũyũ nĩ yathima 40 kana 45, ũyũ ũngĩ nĩ yathiĩ 120 kana 110, ya compensate handũ harĩkũ kĩaraiha, gĩacekeha, no nĩ gĩkũruta title ya eighth, tondũ ndakwĩrire district surveyor ndangĩgũcainĩra kataiyũrĩte. Okorwo tũrauga nĩ 50 by 100, nĩyo ĩkũrutwo. Nĩ wĩrĩga kũigua Kiambu County makiuga hĩndĩ ya thirikari, county government ya governor wa mbere, nĩ makũbani kũruta cia 40 by 60, ĩkweheria, tondũ gĩthimo kĩu nĩ gĩthimo kĩrĩa mendaga gĩkorwo gĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa county, kĩrĩa kĩngĩheo title. Nĩ ũkoraga kũndũ kũingĩ kwĩna tũ measurement tũnini no tũtiumaga title deed. Rĩu koguo ta rĩu gũkũ gwitũ ũkoraga kũndũ kũingĩ kiwango kĩrĩa gĩtĩkĩrĩku gĩ thĩ mũno nĩ ũkoraga nĩ 40 by 80, 50 by 100, ũguo nginya gũthiĩ 100 kwa 100. Koguo ĩragwo approximate tondũ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa mbere tauga ndũiganaine. Na ndũhanaine. Na ndũhanaine. Wa kerĩ twacoka tauga atĩrĩrĩ, he andũ marutagĩrwo bara njega ya thĩinĩ ĩrĩa twĩtaga access road. Bara ĩyo ũngĩkora mũgũnda ũrutĩtwo mita 9, ũguo nĩ kuga tũnyamũ tũu tũcurumĩtwo haha kĩea-inĩ gĩkĩ, tondũ bara ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩmũcabu inyuĩ. Inyuothe. Rĩu koguo mũtirĩthumbũkora handũ harĩkũ. Oh, handũ hau handũ ha mũrengerwo gabara ka mita 5 nĩgetha haha haihũre atĩ ũkore harathoma ũrĩa ũkwenda rĩ, ũgakora bara ĩyo nĩ yeka atĩa, nĩ yahutia twea-inĩ tũtũ. Rĩu ũguo nĩguo maita maingĩ, in most cases, ũguo nĩguo gũkoragwo gũthiĩte. Okay, koguo ti ũndũ ũkoragwo mũhithanie. Ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhithanie. Okay. Yes. Namba cianyu cia thimũ ikoragwo kĩ? Namba citũ cia thimũ, rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ kwĩra eroreri, ikoragwo 0704 000 333. Namba ĩyo nĩ hũthũ mũno, 0704 000 333. Harĩa Ruiru Ndani kana harĩa Thika, Maisha Heights, third floor. Ruiru Ndani nĩ Doctors Plaza, second floor. Thank you, Garana. Yes. Kuma Farmhold Ventures Limited. Nĩguo. Wanjikũ wa Kariuki, ũka na ũhoro, moka na ũhoro ũrĩkũ ũmũthĩ? Nĩ wagũtũhe cio ũmũthĩ? Ĩĩ, ũmũthĩ tũkuga tũkĩte na ũhoro mwega mũno, bwana Kamau, tondũ rĩrĩa twĩrĩga haha 2 weeks ago nĩ twarugũririe mũgũnda wetagwo Joy Garden Phase 1. Na nĩ tũkenete mũno nĩ eroreri a gũkũ kwa Inooro TV, tondũ nĩ makoretwo makĩigithia na ithuĩ for the past 2 weeks. Na tũkwĩraga ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited, rĩrĩa tuoka haha tuokaga na project njerũ. Harĩa screen-inĩ nĩ ũrona the new parcel ĩrĩa twĩ nayo. Harĩa tũrarĩ naguo Joy Garden Phase 1, rĩu nĩ tũronire mũgũnda ũngĩ, Joy Garden Phase 2, na nĩguo tuoka kũrugũria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩguo ũcio ũrathiĩ hau TV-inĩ, na size nĩ 50 by 100, na tũrendia ũmũthĩ na introductory price ya 170,000. Kwa arĩa maragũra cash buyers, koguo size ndaigua nĩ 50 by 100, na kuma harĩa tũrarĩkirie kwendia Joy Garden phase 1 no tũraingĩra kilomita 1. Hena access road njega, maĩ me hau na thitima cikuo. Koguo hũra thimũ ĩyo twagweta, 0704 000 333. Na nĩ ngenaga mũno tondũ andũ nĩ mahũraga Bwana Kamau thimũ ĩyo na magoka mũgũnda tũgathiĩ, tondũ ithuĩ tũtiĩtagĩrĩra atĩ tũ load andũ aingĩ ngari-inĩ. Aca. Woka thaa ici no ũgũtwarwo mũgũnda. Obici citũ ci harĩa Ruiru, opposite Cooperative Bank, building ĩtagwo Doctors Plaza, twĩ hau second floor. Ona ũngĩrũgama tu hau thĩ nĩ ũkuona gĩbaũ kĩandĩkĩtwo Farmhold. Na twĩna obici ingĩ harĩa Thika, building ĩtagwo Maisha Heights, na namba nĩyo ĩyo, 0704 000 333. Hena andũ thaa ici me obici-inĩ metereire gũkwerethera makĩria nĩ ũndũ wa Joy Garden phase 2. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩu ndona kũ mĩgũnda-inĩ? Nĩ irio mũthemba ũrĩkũ ũcio? Mũgũnda ũcio ndũrĩ na irio, no neighbors nĩ mahandĩte. Nĩ kũrakũra mbembe, nĩ kũrakũra nzũ. Ĩĩ, koguo ũcio mũgũnda nĩ tũratũgũtire na tũrekĩra beacon na ũhutĩtie bara ĩyo, main road, the main access road, na maĩ me hau. Ĩĩ. Atũrikani main ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Wĩ harĩa bara ĩrĩa ya gũthiĩ Matu, ũbranchaga na bara ĩyo ya gũthiĩ Kitui, ũtanakinya the second town ĩtagwo Katutu. Twĩ hau the second town, ũraingĩrĩra o hau shopping center, kilomita 1, just a kilometer from the tarmac. Ĩĩ. Kuma Thika gũthiĩ nginya gũkũ rĩ, githĩ ti bara ĩyo kũgera? Ĩĩ, nĩ ũkũgera bara ĩyo ya Thika Garissa Road. Ĩĩ. Na nĩ 50 by 100, ciringi 170,000. Ĩĩ, 170. Na wanjĩra indo ciothe nĩ kũrĩ. Ĩĩ. Nĩ ta ndagĩka cigana ũguo nguoya kana? Nĩ ta ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 kuma Thika. Ĩĩ. Na ndirikanie mwĩroreri, tũkĩgweta bei itũ tũgwetaga inclusive of title transfer fee. Koguo warĩha ciothe ndũgũtinda tũgĩgwĩtia mbeca ingĩ. Ingĩkorwo itarĩ na ciothe? Ũtarĩ na ciothe, deposit twĩtagia half the amount, balance tũgakũhe flexible payment. By the way, ithuĩ Kamau Ruiru tũĩkaine nĩ ũndũ wa gũtwarithania na customer wega. Flexible payment, nĩ tũgũkũhe 3 months kana 6 months, depending na mũhuko wa mũndũ ũrĩa ũhana, ũrĩhe kahora kahora wambĩte kũiga deposit ya half. Thank you, Martin Kamau. He, ngwenda gũkũria atĩa, reke ngũrie ta mũndũ wanakĩhutia mbeca, 170,000 rĩ, ingĩũka ngũre kĩea gĩa 50 by 100 rĩ, nĩ gũte? 170,000 ũngĩũka ũgũre kĩea gĩa 50 by 100 ti gũte, hau nĩ mbere theri, tondũ wa mbere 170,000, bwana Kamau, ingiuga ndathiĩ holiday, thiĩ mũkawa ũmwe mwega haha Mombatha, ona ndigũthiĩ kũnene, icio mbeca wiki ĩmwe ndingĩkorwo nacio. Ingĩkiuga thiĩ ta MCA a Nairobi marathiĩte gũthoma kũrĩa Dubai, ũthiĩ tu ũguo ũhurũke thikũ 2, mbeca icio nĩ ciathira. No ũngĩũka 170,000 ũgũre kĩa Joy Garden phase 2, ta ũrĩa tũugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ wagũrĩra kana gaku, wauga nĩ gaciarwo ũmũthĩ ũyũ, ona ndũkareke gaime form 4, gagĩkinya 8 ũrute title deed ĩyo, uge nĩyo gũgathomithia form 1, form 2, form 3, form 4, wĩra ũcio no ĩrute within a very short time, mĩaka ĩyo tũrauga 5, 6, 7, 8. Na ingiuga atĩrĩrĩ, 170,000 rĩ, gũtirĩ mbeca nini na gũtirĩ mbeca nyingĩ. Cithiaga na ũrĩa we ũgũcitwara na mbeca. Njugaga mbeca ĩkorwo ĩ neutral. Ũngĩ mbeca wamĩra atĩrĩrĩ, reke ngũige haha nĩgetha rũciũ ngakũruta ĩ kanyamũ kega, nĩ ĩtĩkĩraga, nĩ yathĩkaga. No ũngĩkĩmĩonia ningĩ ũngĩ no njathĩki na nĩyo ĩkwehera, nĩyo ĩkweherera. Koguo 170,000 Joy Garden phase 2, ndakwĩrĩra atĩ kamũgũnda kau, ĩyo nĩ investment. Thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ĩroka nĩ ũgacoka hau na nĩ ĩgacenjia ga trajectory ka life. Ngarana hena ũndũ ndĩreciragia, he maũndũ maigana ũna macenjagia mũtũrĩre wa mũndũ. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩgwĩra gĩũthi one mbeca, na angĩkorwo ena tũmeciria twega rĩ, mũtũrĩre wake no ũcenjie. Hena mũndũ ũngĩigĩrĩra na kĩea, na gũthiaga atĩrĩ, kĩea ũngĩigĩrĩra thutha wa kahinda gatarĩ cĩhĩ rĩ, ũgũkora hena andũ maka wega mũno. Toguo ndĩrauga kĩthiũkũ tũrendirie raithi mũno na andũ marateng'era maroya, no rĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩgwakwo hau Tũkĩnina mĩaka 5 Ũgũkorwo gũcenjetie. Mũgũnda ũcio ũgũkorwo ũcenjetie. Rĩu ũngĩkorerera mũndũ arendaga kwanjia ũndũ rĩ, ta rĩu tuge nĩ eriragĩria gũkaiga ngũkũ nyingĩ rĩ, endie kea kau gake 1 million rĩ, akĩhota kũiga ngũkũ 1,000 Nĩma. na anjia kuona mbeca ciake oro mũthenya. Koguo tũkĩkwĩra ũhoro wa kũigithia na mũgũnda, tũtikuonithagia tu o ũgũre wĩ ĩ ũgũre tu for the sake of it, eh? Nĩ either wĩke ĩ investment ũkĩmenyaga either nĩ ũgaikara kuo kana ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkahũthĩra kĩndũ kĩu gĩ collateral ũthiĩ woe facility wĩke kaũndũ. Ah, ĩno by the way he ũndũ wandeithia naguo tondũ rĩrĩ na ndona bata wa gũtangatha tondũ gũkũgũrwo nĩ andũ kuma kũndũ na kũndũ na andũ matiganĩte. Mũndũ wĩna mbeca nyingĩ egũka ekũgũra ona cia ithatũ na anjie gwaka na mũndũ ũgweterera. Rĩu tondũ mumĩte kũndũ ngũrani ngũrani rĩ, we ũtarĩ na hinya mũno rĩ, ũkũinwo nĩ aya angĩ. Nĩ aya angĩ, very true, tondũ rĩu ũgũkora neighbor yaku rĩ, ona nĩwe wa demand ũmwenderie gĩaku. One. Na ndũkamwenderie Na 170. ndũkamwenderie 170. 170 nĩ Farmhold ya kwenderia ũguo, no ona ũngĩkĩgũra ũmũthĩ, rũciũ no wendie mbeca iria ũkwenda. Ũgũkĩhũrĩra nginya your cousin wĩ US no mwenderie 300 na ndũmũtunyĩte wagĩthũkũma over and above kĩrĩa ũgũrire. Tondũ Eh? agũri marauma kũndũ tofauti. Andũ marauma Ti kũndũ andũ amwe tofauti. marauma atĩ handũ hamwe. Aca. Ah, ndiakĩmenya thiri ĩyo. Rĩu rĩ, ndĩna mũndũ wĩ haha aranjĩra ena 70,000 na athũkũmaga ciringi 1,500 o mũthenya. Ũkũmwĩkĩra mathabu atĩa nĩgetha ahote kũgũra kĩea? Athũkũmaga 1,500 o mũthenya, no ena cash ya 70,000. Koguo atigĩtie ngiri igana rĩrĩ 100. 1. Na athũkũmaga 4,500 mũthenya. O mũthenya. Yeah. Wĩ hau wĩna 70,000, ũka Farmhold Ventures Limited, wahũra thimũ ya 0704 000 333, ũcoke ũtwĩre tũrĩkanĩre nawe atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa balance rĩ, tũthondeke tũmĩtaga tailor made for you, ici ingĩ rĩ tũrĩhe ũũ na ndũkũhinyĩrĩrĩka. At the end of the day nĩ ũgũteithĩka, nĩ ũkwĩgĩra project ĩyo ya Joy Garden Phase 2 na nĩ ũgũthiĩ na title deed yaku ya project ĩyo na wanjĩrĩrie na 70,000. Aya, anyway, 170,000 ũngĩiga 1,000 o mũthenya, icio nĩ thikũ 170. I'm telling you. Ĩyo nĩ ta mĩeri 4. Mĩeri Mĩeri 6, 5, 6 ũkagũra kĩea. O mĩeri 5 6. Ũkagũra kĩea na andũ monaga karĩ kaũndũ gatangĩkĩka, nĩ ũndũ ũngĩkĩka na nĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Na arabu ũmenye tugaga atĩrĩrĩ, itiganaga ũngĩrora politicians aya twĩ nao, characteristic ĩmwe ya aingĩ ao nĩ atĩ nĩ makoragwo na mĩgũnda. Ũndũ wa mbere ũroraga andũ aya matũtongoretie rĩu kuma gĩtĩ gĩkĩ kĩa igũrũ mũno rĩ, ũngĩrora ũrĩa mahotaga kũ accumulate mĩgũnda, nayo ĩkwĩraga kaũndũ. What is it unique about land atĩ aya meho aya angĩ maingĩra, ũndũ wa mbere nĩ kũgeria Gwetha. kũ accumulate kĩ? Mĩgũnda. Mĩgũnda ĩno twakĩrũĩrĩire. Rĩu ithuĩ amwe aitũ rĩ, no twage gũgagĩkinya hau itĩ-inĩ icio icio cia siasa, eh? Na no twage gũgagĩkinya hau tũkĩhote gwĩtahĩra tangĩ ũrĩa matahaga. Twĩna ka opportunity ta gaka tũraheo nĩ Farmhold Ventures Limited, ũgoka tũgakũnengere in a very flexible way, no nawe at the end of the day ũkegĩra na kamũgũnda. Aya, thengio Wanjikũ wa Kariuki. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩ mũtumia angĩgũrĩrwo plot kana mũgũnda akenaga? Nĩ ũrĩ wona ũguo? Ĩĩ. Ĩĩ, ta rĩu mũtumia ũmwe na kaploti kau nyina akang'ethe nĩ gaku, na title nĩyo ĩno. Ona nĩ ũkuonio wendo mũingĩ mũno mũciĩ. Wĩre mũtumia nyũmba ĩrĩa ndakũgũrĩire nĩ yaku. Nĩ mwendire mĩgũnda mũno na inyuĩ atumia, eh? Ĩĩ. Ona thaa ici, bwana Kamau, tũtireterera tũgũrĩrwo. Nĩ mũregũrĩra Thaa rĩu. ici nĩ tũregũrĩra tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya mũndũ ena kĩndũ gĩake. Njũke ngwĩre, kĩndũ gĩkĩ rĩ, ndĩragũrire harĩa Farmhold Ventures Limited na ndĩraheo title nĩyo ĩno. Koguo thaa ici andũ nĩ informed kidogo gũkĩra hau tene gweterera ũgũrĩrwo. Thaa ici atumia nĩ tũregũrĩra mĩgũnda. Ndũgaikare hau wetereire ũgũrĩrwo tondũ atumia nĩ maratũcerera mũno mũno mũno. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩrakwĩrire nĩ tũrekire survey na tũrakora atumia 60% of the clients right now nĩ atumia. Koguo na thaa ici namba ĩyo tũrauga 0704 000 333, nĩ njũĩ nĩ tũgũcererwo nĩ atumia mũno wiki ĩno na nĩ mũkũngora harĩa obici itũ ya Rũirũ, mũtũcerere tũtuĩke a kwĩgĩra na kĩndũ gitũ tũtegũtegemeera kũgũrĩrwo. Good, nĩ tũkũrĩkĩtie na Joy Garden, mũndũ ũgwĩtwo Martin Kamau. Ĩ nĩ tũkũrĩkĩtie na Joy Garden phase 2. Phase 2, ha. Na twagĩkwĩra mũgũnda ũcio tũgaĩte 50 by 100 na buroti hakuhĩ cio cinyitĩte main road ĩyo. Koguo ndũkamake atĩ tondũ reciria he andũ mahũrire mbere, onawe hũra na ũtwaro uge ndwara rũciũ. Reke ndĩtharĩre onaniĩ mataneka atĩa, matanagĩthiĩ. Farmwood Ventures Limited kũrĩa Malindi tũkinyĩtie ha? Kũrĩa Malindi. Malindi. Farmwood Ventures Limited twĩ kũrĩa Malindi, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twahũrirwo nĩ customer nĩ tondũ anjĩrire mũtinagweta Malindi, na nĩ tũkoretwo Malindi na njĩra nene kwa kuma 2019 tũkoretwo tũkĩendia Malindi, no ithuĩ twendagia mwena ũrĩa wa gũthiĩ Marereni. Ũguo nĩ kuga wauma Malindi ũrahũthĩra njĩra ĩrĩa ĩtagwo Lamu Malindi Highway. Nĩkuo gũkũ tũrona. Nĩkuo gũkũ tũrona. Na rĩu kũrĩa wega wa kũrĩa Malindi nakuo nĩ affordable, it is affordable. Na Malindi wega wakuo naguo, andũ arĩa maikaraga kũndũ kũu, they are friendly. Tũkoretwo kuo nĩwaigua kuma 2019, nĩ tũhandaga. Ta rĩu project ya mbere twaingĩrire harĩa Hichiang, 6 kilometers from the road, na nĩ tũhandaga mbembe kũndũ kũu, na nĩo megũtũrorera na nĩo megũtũgethera. Ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo gũthiĩ tũkendia tũgaikia kanyamũ mũhuko. Nĩkĩ kĩrĩa tũrona kũrĩa mbere nĩ maĩ kana nĩkĩ? Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩrĩ cumbĩ ũrĩa ũgethagwo. Yes, rĩu hau tondũ hena project ĩ hau Kensalt, tũriganĩtie tũng'ethanĩire na kĩganda gĩa cumbĩ kĩu gĩtagwo Kensalt, na tũingĩraga 200 meters kuma bara ĩyo ya Lamu Malindi Highway, na tũkwendagĩria kĩa kĩu na 200,000, 200 meters from that main road. Ĩyo nĩ it's a 50 by 100, eh? Na koguo tũrauga ũngĩhũra thimũ ya 0704 000 333 uge ũrenda we hau Kensalt, ũgũtwarwo ũrũgamio stage ya Kensalt, ũingĩrio 200 meters, ũcoke ũthiĩ hau mbere hanini hau tũreta Marereni. Kensalt ĩ thutha wa Marereni, ũingĩre na njĩra ĩyo tũreta ya Heichang. Heichang ũkũingĩra kilomita 5 na njĩra thondeke wega mũno ĩgwetagwo mũno ya kũingĩra kũrĩa gwa ũrĩa warĩ former governor na nĩwe speaker wa senate. Ũngĩingĩra njĩra ĩyo kilomita 5, ũgũkora mũgũnda witũ wĩ hau mwega mũno. Twawĩtire Baraka Garden. Baraka Garden ĩ hau, tũramĩrengarengete na ĩka for an acre, tondũ waingĩra thĩinĩ hanini tũkamanengereria na 295,000, 295,000. Ĩyo nĩ ĩka ng'ima, bwana Kamau. Mũndũ ũngĩendaga chunk ka ĩka 2, 3, 4, 5 nginya 10, Ciĩho. Nĩ ciĩho, nĩ ũkũnengererio na bei ya 295, na nĩ tũkamatwara next week mweri 20, nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Malindi, na ũkũhũrwo thimũ ũmbukĩrwo na nĩgetha tũgĩ reserve seat yaku tũgagũtwara kũrĩa mwena wa Malindi na tũkĩhota kwĩyonera project ĩyo njega. Mũndũ angĩthiĩ ika ekũmenya kwanyu atĩa? Ũngĩthiĩ wika, wa mbere nĩ tũrĩ andũ mena kũu Malindi, koguo no nĩ megũgũtwara tondũ twendaga rĩrĩ ndũgathumbũke ũgĩthiĩ gwetherera mũgũnda na kũu. Ũhũra thimũ twĩre nĩ ũrathiĩ, tũgũtware. No ĩ gũkũ gũkuhĩ rĩ, tũgũgũikĩria pin drop wĩtware mũgũnda witũ na wĩkinyie. Nĩ ũgwĩkora tũirigĩte wega na marĩtwa ma kambuni itũ me hau. Haya, Makutano, Wanjikũ. Makutano no nyende kuga mũgũnda ũcio ũngĩ tũrendagia Heritage. Hau next nĩ twongereirwo mũgũnda ũngĩ rĩu nĩguo tũratinangia na tũratinangia bado 50 by 100. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda harĩa Makutano na bei no ĩyo ya 395, no ũtũhũrĩre thimũ ĩyo 0704 000 333 tũtuĩke a gũgũtwara ũmũthĩ kana rũciũ kana Friday, any day ĩrĩa mũndũ angĩkorwo e available. Koguo kũrĩa Makutano nĩ tũtigarĩte na kĩndũ, na nĩkuo kũrĩa ũguo mũraona mũgũnda nĩguo ũcio, na nĩ 50 by 100 na bei nĩ inclusive of title. Haya, baba yao ekũrĩa Thĩka nĩ atũgeithia, ekũragia ũrĩa wa 170,000 rĩ, anga nĩ wamuoya mũno. Title ĩho? Ĩĩ, title tũiga nĩ inclusive. Hatirĩ mbeca ingĩ nĩ mũkanjĩtie? Aca. Ĩĩ, title nĩ inclusive. Nĩguo. Mũndũ ũngĩmũragũre broti kana mũgũnda nĩkĩ? Tugaga broti nĩ wealth ĩrĩa accumulataga every day, koguo nĩkĩo tũkaga haha hĩndĩ ciothe, na tugaga mũndũ ndaiganagia nĩ title ĩmwe, tondũ ona arĩa mena mĩgũnda mĩingĩ no maragũra mĩgũnda. Koguo kaburoti kau ũrona ka 50 by 100 turakwenderia na 170,000, ũkawoe kamwe kana twĩrĩ kana tũtatũ, tondũ mũndũ ndaiganagia nĩ title ĩmwe. Haya, Kamau, ingĩgũra gwa gwakĩra ciana ciakwa, gwa gwakĩra family rĩ, nĩ ngũthĩnĩka nĩ material kana? Wa mbere Na mabundi na andũ acio. Ndũgũthĩnĩka. Tarĩu ũcio tũkarugũria rũciũ kana arĩa megũtwarwo ũmũthĩ, twakwĩra maĩ me hau mũgũnda. Wathiĩ wakora ndũraigua tũmaĩ twĩ mũgũnda wa Joy Garden Phase 2, ũkĩmenya ti Joy Garden Phase 2 ya Farmhold. Koguo twambaga kũrora indo icio, social amenities. Koguo hau he maĩ na hena thitima and good neighborhood. Rĩu koguo ndũgũthiĩ kwanjia gũkorwo atĩ nĩwe neighbor. Rĩu andũ matiriugaga haha hena neighbor. We wakora neighbor me kũndũ kũu. Na rĩu koguo project citũ ciothe nĩ tũroraga wa mbere accessibility, na wathiĩ handũ hau nĩ mbeca waigĩrĩra atĩ in the next near future nĩ ũkũhota kũruta kanyamũ hau. Jeremy Damaris arĩ Birmingham City, America. Ara nĩ atũgeithia rũcinĩ. Twageithĩka mũno. Na arauga nĩ akenio nĩ Malindi. Nĩ ekũgũra ĩka itanyihĩire 10. Karibu sana. Karibu Bwana sana. Jeremy JD. Damaris arĩ kũrĩa Birmingham, USA. Koguo mweterere ndora. Nĩguo. Kũgũrĩrwo na ndora. Ndakwĩra. Mũngĩtara mũndũ atĩa atanarĩha, abatiĩ gwĩka atĩa? Itanarĩha Farmhold Ventures Limited broti ya Joy Garden Phase Phase 2, Malindi kana Makutano, batiĩ nĩ nyambe njĩke atĩa? Woka wahũra namba ĩyo, ũndũ wa mbere nĩ gũkĩhũra thimũ nĩgetha ũtũnyite nĩ 0704 000 333. Woguo ũrenda Joy Garden Phase 2 ya harĩa Katutu, ĩtia photocopy ya title deed, wĩke search. Ũndũ ũcio ũngĩ, ĩtĩkĩra ũke tũgũtware site visit, tondũ thogora tũkiugaga nĩ maitho na kĩ na kũhutia. Ĩĩ, thiĩ kinya kũndũ kũu, thiĩ ũrore ũhoro ũcio wa Farmhold, wĩrorere rĩera ũguo tũrauga kana nĩguo, nĩgetha ikinya rĩu rĩngĩ ũgĩũka kũgũra twandĩkanĩre agreement, ũkorwo wĩkĩte maũndũ mau merĩ. Yes. Wanjikũ, Yes. andũ manahenio na ndũngĩtekera mũndũ nĩ kũhenio kana tiguo? Ĩĩ, nĩ twĩranaga na Njoroge atĩ mũndũ no akonwo. Mũndũ angĩka atĩa nĩgetha ndagakoneke akĩgũra mũgũnda? Onakorwo no kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ũngĩtara mũndũ, Wanjikũ. Ta rĩu bwana Kamau, twĩna website itũ ya Farmhold Ventures Limited. Andũ arĩa me diaspora, handũ ha gũtũma mũndũ wa family, because twĩna complain nyingĩ, andũ a family member nĩo marahinyĩrĩria andũ arĩa me diaspora. Ũngĩthiĩ website-inĩ itũ nĩ ũkuona all our projects. Acoke okorwo nĩ ũrenda kũrĩha, handũ ha gũtũma mũndũ, hena click button ũgũ click, you can be able to make payments through our website, kana ũtũhũrĩre thimũ ĩyo 0704 000 333, na nĩ tũgũtuĩka a gũbuatĩrĩra wega. Na nĩ tũrĩ bado na pay bill which works ona mũndũ e diaspora. Na okorwo na wĩ gũkũ na ndũngĩhota gũka, tafadhali tũhũrĩre thimũ, tondũ nĩ tũthiaga na tũgakuoera video, tũgagũtũmĩra everything, handũ ha gũtũma mũndũ ũtuĩke wa kũhenio. Ĩĩ. Ĩ, tondũ andũ manarĩra, Kamau. Andũ Ĩĩ, manarĩra. andũ nĩ marĩrĩte mũno. The other thing ningĩ, mũndũ e diaspora, he kĩama twambirie na ndiũĩ nĩkĩ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ thĩ, no nĩ tũgũgĩũkĩria kĩa Association of Real Estate Stakeholders. Ĩyo nĩ andũ macokanĩrĩire, na ũndũ ũrĩa mekaga nĩ rĩrĩ, nĩ kũrorana. Okorwo hena customer ũraigua nĩ ahinyĩrĩirio nĩ Farmhold, agathiĩ obici agathitanga kũu. Aya tondũ tũtirenda gũthũkia rĩtwa, magagũteng'eria o, they make sure you deliver ũrĩa wa promise customer yaku. Na ta rĩu next week nĩ tũgũkorwo tũkĩheana certificate. Ngoragwo ndĩ coordinator wa RESA. Nĩ gũkorwo tũkĩheana certificate ya andũ arĩa tũrauga ithuĩ twĩ ta gĩkundi kĩu, aya nĩo tũrenda. Ũgathiĩ website-inĩ itũ ya RESA, ũkarora kana ĩ hau, nĩgetha ũngĩgĩa na complain wĩna handũ ũngĩtwara. Yes. Haya, good. Inyuĩ mũgũraga mũgũnda kuma kwĩ mũndũ, mũgatũtinangĩria. Tũkoya rĩu ũcio buroti na nĩ mũtemaga bara. Nĩ mũkorwo mũrĩkanĩtie na ũrĩa mwendia. Mwendia. Yes. Farmhold. Kĩũria kĩu nĩ kĩega, bwana Ngarana, na nĩ wega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twahutirio hanini na ngĩkĩmera kwĩ andũ mangĩ maigagĩrĩra kanyamũ kanini magetĩkĩrio kũingĩra mũgũ mũgũnda. Nĩkĩo ndakwĩra ũndũ wa mbere, twakwĩra Joy Garden Phase 2, twĩtie title deed ya Joy Garden ĩ transferred rĩtwa-inĩ rĩa Farmhold Ventures Limited, tondũ ingĩkorwo nĩ ndagũra mũgũnda na ndirĩkĩtie kũrĩha, mwene ndegwĩtĩkĩra ndĩ transfer ndĩ ũtue wa Farmhold Ventures Limited, apart from kũiriga na gũkĩwandĩka nĩ wa Farmhold kana gwĩkĩra beacon. Reke title deed yonanie aya nĩo ene kĩ camba. Shamba ĩno. Yes, tondũ ĩyo nĩyo proof ya kuonania na nĩma kĩbandĩ gĩkĩ kĩrauga nĩ kĩa Ngarana Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo. 07 0704 000 333. Wanjikũ, ndenda tũtirihe nawe. Ĩĩ. Wĩna kaũndũ kwenda kwĩra mwĩroreri hihi itakũrĩtie, ũreciria ũngĩtara na mũno mũno andũ aya nini? Ndakorwo nĩ ndĩrona Niĩ na Kamau nĩ tũthiangĩte nowe ũkĩrĩ nĩ ũkuhanĩrĩ na Gen Z. Kana acio angĩ nĩ a Njoroge, nĩ Alpha. Nĩ Alpha na Millennials. Hena mũndũ ũrandĩkirwo wĩra na ndarĩ anyita ngiri 70 ciĩ hamwe. Rĩu nĩ hĩndĩ aracinyitire. Ũngĩmũtara atĩa? Gwĩta sister yake. Niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, bwana Kamau, rĩrĩa ũtararĩ wĩra nĩ ũrasurvivaga na 5,000, nĩguo? Rĩrĩa wandĩkwo wĩra warĩhwo ngiri 70, try and minimize your expenses nĩguo ũhote kwĩji-develop tene nĩ tene, tondũ twĩragwo thereafter wĩ mũkũrũ ũkarĩaga kĩrĩa wekire atĩa, wahandire wĩ mũnini, na kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo wĩkaga atĩa, nĩkĩo ũgethaga. Koguo no njere Gen Z na millennial, tondũ twĩ around that age. Tondũ ndĩramenya most of the people nĩ mareka nginya online writing na kĩ na kĩ, koguo mũndũ nĩ arona tũbeca 1 2 3, ũka wĩ invest, tondũ nĩ ũrakĩigua andũ aya othe wealthy, they invest in land, in properties. Koguo kĩrĩa wĩ nakĩo, ũka tũhũrĩre thimũ ĩyo 0704 000 333, ũtuĩke wa kwambĩrĩria thabarĩ na ithuĩ, and thereafter ndũgatuĩke wa kũ-regret. Kamau, ĩna ithuĩ tũrorete kũritaya twĩna ndĩri twa ihũra. Nĩguo, ithuĩ na ithuĩ tũrorete kũritaya, ona niĩ ndirĩ haraihu mũno na kũritaya. Ingiuga atĩrĩrĩ, wĩna kanyamũ, igĩrĩra igĩrĩra tĩri-inĩ, nĩ tondũ tũraugire mũciari wothe mwega nĩ areragĩra rũciaro rwa gata rwa gatatũ. Rwa gatatũ, ona tiga rũrũ immediate. Koguo gũtirĩ mũkũrũ kana mũnini mwena-inĩ wĩgiĩ kũigithia, ũkagwa Farmhold Ventures Limited, we ũraigua ĩna tũmĩaka twitũ na wigĩrĩre, nĩ tondũ ona wa njiarwa ciaku. Nĩguo. Tiga legacy njega, yes. Thank you mũno. Ndikana hena Asante ũndũ sana. Sekondi ithano ithano tũkiuge ũhoro. Nyende kũmũcokeria ngatho nĩ eroreri arĩa othe me diaspora na Kenya manyitanagĩra na ithuĩ o hĩndĩ yothe tuoka gũkũ kwa Inoro. Ndũkariganĩrwo ithuĩ nĩ ithuĩ Farmhold Ventures Limited. No tuone ng'enda-inĩ Ng'enda-inĩ. ciothe cia online, either website-inĩ itũ kana online YouTube kana Facebook kana Instagram, tũkoragwo kuo Farmhold Ventures Limited, na tũkoragwo harĩa Ruiru Doctors Plaza, na tũkoragwo na obici ĩngĩ kũrĩa Thika, na namba nĩ ĩyo 0704 000 333. Karibuni sana. Asante sana nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kau twarie na inyuĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu. Ngai amũrathime mũno. Aigithia othe a Kenya, mũndũ wothe wĩna desire ya kũigithia, Ngai akũrathime na mbeca, Ngai agũtongorie na agũtware handũ harĩa hega ũngĩigĩrĩra ciringi yaku ĩhote gũciara ciringi ĩngĩ. Kũmwendera mũthenya mwega wa kĩrathimo, na Ngai amũhe wega wake na thayũ wake. Asanteni sana. Thank you mũno na mwĩ smart mũno. Thank you mũno. Farmhold Ventures Limited. Asante sana. Asante. Tita huko kuma. Tita huko kuma kwa. Thank you, asante sana. Karibu. Martin Kamau na Wanjikũ Yes. wa Kariuki a Farmhold Ventures Limited. Nĩguo. Reke tũkinyie hau umomemerekie mũrĩhĩre nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke atũtware matũũra-inĩ. Tũrĩ na mũheshimiwa wa mbarĩ wa Nyaganyoko, MCA wa kuma Othaya kũrĩa Nyeri County. Ũka Njoroge mwĩna wa Nyaganyoko mũtũhe ũhoro.